Mũini wa nyĩmbo cia mĩgithi Waithaka wa Jane nĩararĩ na mũgithi mũnene kĩrabu-inĩ kĩa Johnnie Walker kũrĩa Gĩthũrai 45 na arakĩina nyĩmbo nyingĩ, na harĩ nyĩmbo iria arakĩinire he rwĩmbo aragĩ performire akĩ dedicate mũirĩtu wĩtagwo Shikũ. Arakĩinire rwĩmbo rũrahanaga ũũ akiuga, Shikũ ndaiga rĩngĩ ngũririkanie ndari irĩko citũ, nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ndamenya ũrĩa ngwendete ndari, nyonaga ta itangĩona ũngĩ tawe, nĩma gũtirĩ ũhoro. Na mafans nĩ maragĩkenire mũno nĩ rwĩmbo rũu, na kwĩ arĩa maragĩũkire comment section. Ta wa gwĩthegea araugire, Waithaka it was 100% late. Nake Brenda arauga, I loved that Mugithi, come back again in Githurai.